Hey, ndamenya Kenya nĩ andũ nĩ maregire gũkoma biũ. Ai. Allah, we. Wow. Night. Good night. Tuka okira mashabiki maria ma France. Andũ aya nĩ andũ magegania mũno. France we need to fight another day. Ndaya mahotwo. Tukadai hau iretwo nitwa ya thomona Mpambe. Babe. Oh. Wenda kuongerera mukongerera. Yo ni atwihotanira. Na he mundu ngiugire akwa Messi ni goti yo marauga. GOAT. No de jendi se. Good. Yeah. Como de jendi se. Oh, yeah. Do you have to kiuga good night? Saseni? Six pack. Oh, na six pack. Eu kaire tu ne togo getha. Ndikega muno kaire tuga. Kau no nginya kari thigo kuitu. Six pack. Six pack ire. By the way no we kaire tu kau. Badeka uno kaire tuga ure. Ugikiruta kanyamu nani ruta kanyamu kari ebo. No kari no nginya tukagurire kindi. Ani ndoni ni kerete mamu wao muno by the way. Tagatagi haha kaire tu kau karauga six pack ire. Six pack ire. Tutiu ubuke karauga tigana inaguo. O hau ga six pack. Very creative, yeah. Wow. Uhoro wanyu? Samidoh na Mr. Wonderful. Ane mwalegire ftoro view na ni Kenya nitha shikana. Isi Kenya ni Thita na 53. Guy. We? Da utuko. Tuko atagate. Watigana na idhaa rimwe ka. Abei muke. Share. Bede karaguno retere dawitaga share. Esta tirato que mera share. Share. Uto wekate. Share. Wow. Na one marariki uhoro wa six pack. Ai. Six pack ire. Ore uteithia muno ni gwetha kaire tukau. Kona ku miramba-ini. Tulerire maminda miramba-ini. Thogono iyo. Takwane karuma ni ngai. Ndikana itonga citu ni ciraigua. Oh, by the way. No agerio ni mugunyi. Mugunyi uri umwe wa ati kiaria rera gwate hekire. Ndakwira atiriri. Nona AC ni gwakana. Kiarie tondu. Kwa mwarabu reke ngwire. Guku ki urugari wa giuteti, urugari wa kila kindu. Ile celebration iko hii Qatar. Hatulali msirale. Oh, kaletwo shiko shi. Okay. Ile tukaure. Tugicoka kuria gwitu. Tugure gaburi. No nginya tukagurire kindu twina Samidoh. Actually na tukanengere. Kwenda gwatuongerera kindu. Six pack ire. Augirenda igana kahoyo kairia. Ni ona no tweterwo riri. No tweterwo mundu gwitwo pan class Karema. Bade Karema na Dama. Ya na Dama. Na Dama mobile spares. Yeah. Acio no mathio nao ona no matuteithie nao guceria kaire tu kau. Exactly. Joke guya bado igire cia kabagara. Aire tu kau no nege guteithika. Haizia. Yani fiu ni mwalegire gukoma. Mundu akaugia uria karauga. Ithu turenda haha mbere. Six pack ire. Aria matoya mathi magethe na magafollow TikTok yako turere kinye 1 million.
Ejo kau no ginya tuga support. Eka ile tukega. Speak Swahili ama English tuelewe. Mukoleke kwenda my friend. Konoga. Six pack ile. Nuona wewe wagithiwe. Homa. Swahili or English ile. Nuona six pack. Tell good morning already. Oh wow. Wonderful. Love you guys. Hey, ni twakinya ngiri. Bas. Me at work. Indi. Very good. Shani ni guga. Na mudoga we nawe. Karo gade. Atika bani guga tu. Adiku. Gani ora. Mundu arikia. Ndona ni ugite no riu ri tutire ndeithio mundu rarikia. Kana itwa nani yako? Kai muna arikia. Thogono ici. Kahana gathuri karia karire. Ni na chupa ya Novida. Uri rire mami ino ni njoi. Dale wetu wewe. Wanda kusalimia Samidoh. Thiru tiri na uru by the way twoko kumugeithia. Kina maundu. Na tucokerie kambuni iria itumite tukorwo twi guku Dubai ngatho. Exactly. Na tucokerie tariu kambuni iria turehete guku etagwo Expedition Masai Safaris. Na murata witu witagwo Panclas Kalema. Ngai aro murathima muno. Ucio no urugamiriire maundu maitu mothe magukorwo twi guku Dubai. Hari nake mundu uri ungi urugamiriire uria family citu iraria. Tagwo Dama Mobile Spares. Exactly. Cio nake reke ngure ciana citu. Ni ndore wega. Kafagara. Kafagara. Ka. In fact, we went to Argentina Kafagara. Arapo. Tuahe Kafagara to ekata. Paki oraro ta boso. Marumia. Tuto no marumia. Tago rapo. Six pack ile. Gitu ale. Kanadeki. Ona ndu atinganga uka mundu atinganga ugeithanie uka mundu atinganga ini twetagwo kiarie uyu ni ni kiarie kana ni kiarie ni kiarie no ti muno ona ke no rora maundu maitu guku wamirire niwe uwe kuria njara ithi ciuma na mama pima Adwasa ni moyo tu. Ana six pack kile. Okay, watinganga. Leo unaga na mundu ni. Wewe unaga na waziri wa uchukuzi wa transport. Undo wamenya kuria tuguthie. Na wake ni gutwara ngari Dubai. Karori cia kayo. Ndakona urute mundu utinganga. Umutware Dubai no kumuruta utinganga. Ndongeria. Tago kiarie. Unaga na wa six pack. Mwera kaige tuka ureu. Ako ni teno agitu. Leu six pack ile. Teno. Digo tu ale la quiere. Vale la teno.
Wow. Anyway, nitumwendete muno. Na thank you muratutiritire wega muno. Nio marendwo no 6 pack nio. Okay, wewe wendaga muthuri wa Dubai, aya nio makiri kuo 6 pack. Ukonoga. Unaisia. Ni mukome wega. Thank you. 6 pack ile. Etwarire yule. Yani murona snack. Anyway, nitumwendete muno. Thank you so much. Na inyu murendo magigania muno na nimutunyitagirira by the way. Sure. Na inyu muri andu ega, salimia Samidoh. Samidoh ako sawa. It is chonjo kabisa. Na twinake haha. Tahonia ehe. We. Udahonia wake sawa. Karango mnaya. Kialie na mundu. Oh. Nikialie riku. Oh, sorry. Okay, tarĩria na description mukuga nĩ kĩaria Kialie mũraihu. Eno ukiona 6. Na kialie wa 6 pack. Nataka kiarie. Kialie wa 6 pack no shoga wa kahoyo kairia. Aya, okay, nĩ tuge atĩrĩrĩ. Kiarie wa kũrĩa mama mapima kana kiarie wa Ministry of Transport. Murenda ũrĩkũ? Omwe no atinganga. Eri. Oh, eri ni atinganga. Yeah, you know, yeah. Okay. Oh, good. Why sina gakundi komu? Inywe. Ana 6 pack. Mundu atwarire uria. We, Samidoh tunakupenda sana. Niwe unajua tumwendete muno. Na tucokerie kambuni icio tucirugamaga na ithuĩ nĩ matwendete na jokerie on behalf ya Samidoh na Joyce na the Bull. Jokerie a Kenya itu ngatho muno ũrĩa maumirire na wendo munene muno muthenya wa Friday. It was on a Friday night, ndio. Kiarie kwari Friday guku. Kwari Friday. Yeah, Friday night. Kai witũ aro mũrathima muno muri andu amagegania na nĩ mwarutire wĩra mwega muno. Andu maumirite na wendo ũguo wothe na yari short notice. Ate magĩtĩtwo tene. Kai witũ aro mũrathima. O murenda kiarie wa transport. Okay. oh, kialie ongere. Eno atwarire. Ndaumira uguo. Yani nĩ shati mwamena. Adole mara ndiko transport. Yani kiarie yoga mama mapima ri ena roho wa rejection. Mako menera githithi. Kamwira karango mbeto no nginya uhoere. No, mere atiriri. Higarira ira nĩ ngone ya. Kiarie muremi. Higarira. Ana ndikero kiarie muremi. Kiarie muremi. Lakini Kenya nzima kwa marioge mwana. Tondu no menyona ne mari roho wa Ngai. Nui akenya nĩ tondu wa kuhoya muno. Nĩ maronio. Hai mundu ũngĩnyitana nake ũthĩni. Kialie. Agĩkorwo watũtwara nyamũ-inĩ icio cietagwo gati icio twarĩa thaa ici. Sawarma. Ate? Sawarma. Shawarma. Githaa kĩngĩ nĩ igua kialie he kaũndũ arizonaga. Ukaigua uga atĩ wenda rĩ inuka gwake mũciĩ. Atari mũrĩu. Rero. Igua kĩrĩ inuka atari mũrĩ. Agakiuga atĩrĩrĩ. Ũrĩa ndarĩ mburi warĩ ĩtarĩ yaga kũruta njohi o mũthenya rĩ. Kenya Power thitima ciũraga nĩkĩ? Ũguo makauga Kenya Power nayo kĩ? Mburi warĩ manage thitima itingiaga. By the way. Ndĩrĩ yaga o mũthenya. No menye ciarĩ nĩ cia thirikari. Oh wow. Yani Mr. Wonderful. O murenda atia? Maranegena atĩ he message itarathoma. Cokera ihau tumione. Onyenda gũtuĩka mũriũ endede oh, wenye wanasema next time nisiache triza. Oh, nĩtũiguĩte. Na actually na ndĩramera atĩrĩrĩ. Nĩndendete ona nĩguka na mũtumia wakwa mũno na nĩ ũyũ ũguo. Unfortunately rita rĩrĩ tũtingĩrahotire gũka nake nĩ tondũ wa itũmi citũ personal.
Na ndiri handu ndakiuga ni muritu. Ndukoraga andu maroria waweru uyu. Waweru etoro tondu ena ndege ya rucini tene muno. 6 pack ire. 6 pack mundu ni atwarire. Ino. Eni Samidoh wetu wow. Tigana na Kialinda, tigana nake. Wow, eni. Ona mundu gwitwa Edire ena ndege ya tene muno. Wega tumwire ma. So ucie na ndege ya tene muno, oguo tutingikorwo nake haha thaa ici. Kangone atia. Mimi ndiko poa. Cietagwo Liz Gushu. Liz ni tukwendete. Kamugeithĩrie. Oh, by the way ukogeithia Liz. No ni wadumire na kiria last time ndio kana agwika ati. Oka. Liz. Wageithio ni kiario watinganga. Ende kapio. Nigwa kigia na kiungugwa. Keji mote. Gilia. Ndoate ya wa Dubai. Ministry of Transport. Samidoh to sing one song. Gai wogire mudwa. Nagago. Nikiondoka kuliwe horushini. Omuthenya napata mweru. Naliwa ringete pele yaku Jehova. Yoya muno kuya ndugu nawe. Nigetha baba uthirwo ni muturi. Diaga. Ndahoya tugutwika murata waku. Niguo ndarwara Ngamenya tino ndiona. Ngiona riũa rĩngĩkara rĩrĩa rĩũru. ndugu nawe nĩtũya tĩgathira. Ndĩmũrata guo ndĩna matĩndika. Arauga Kiaria I love you. Wow. Yeah. Okay, we love you too. Okana tinda tikugutire disappointment. Ekaga atiriri. Niwona mundu angigakwandikira I love you. Mwire I love you too. Ucoke uhariririe character development ya mwaka. Umuguthe mwe. School faculty amwike na ja tuli na uru na actually tugukite ukumugeithia na tuge kambuni cio tunyitiriire aratha matumite tukorwo twi guku ona mangigato twara kuu kungi no tukamacokeria ngai Alestina. atiu Alestina jande kumugeithie. Alestina Alestina no twakugeithia piu Kiaria say hi. No Samidoh ndari mutwe mwega. We knew. Ndirakwira atiriri ona nikoro wakwa ni mwega kireba kingireka atia ho. Magai. Atire. Ukiko gikate na kireba ina mutwe mwega. No mamenaga atiriri. We first in India. Second na third ni maroka. Nake second dire. Niwe. Atire mundu gwitwo Lilia ni arauga atiriri ate smile citu ri. Ni tempting. Allah. Yeah. Ona kesits pack. At they are tempting her offer list. They can query my sister. Una 6 pack. Ati Samidoh akona stress. Inywe athomia ngoro. Na mwathani ni watuikaga ati ni wathomaga ngoro. Fiu. We humburia. Muringitine wona stress cie mundu. No rero uge na stress. No kutheka turatheka haha. We. Wona 6 pack. No akahi gutire kindu gikagiria okire rucio. Asa gutire. Akeyangira. Yeah. Aki Mr. Wonderful ni assume kabisa. Usijali. It is your time not to shine. Na wewe. Ne wona 6 pack. Yeah. Wow, thank you for that song. Samidoh Karakarango muri arathime wow.
Koguo nĩ tũmwendete mũno na mũgĩe na ũtukũ wa magegania mũno. Mlale poa, we love you so much. Mũtirageithia na the US. Shiro agĩtaka nĩtwagĩ kũgeithia geithia Sami mũno etagwo Suzy Shalon. Ĩndĩ tũgaka rĩkendagia shati, t-shirt, nguo ciothe cia men's. Kautaga wĩra mwega mũno. Kega kome. T-shirt. Wow. Geithia one. Like umeenda Dubai? Nyendaga kuona tatutu. Wanted Father Christmas. Asha, Father Christmas ri adu aku ikimati by the nĩ na opportunity igire cia wĩra. Udulile ku ikimati ne kile kwena maguna. Tigana maguna. Iyo nĩ ya gwitũ na mũthuri mwena maguna andũ nĩ atũteithagia mũno no rĩu rĩ arĩa matangarĩte already nĩ quick mat na marenda andũ erĩ mena utambi tumanaire no amenya nie na Jeff Kuria rĩ rimwe nĩ tuhekaga nĩ wĩra omwaka umwe BC twamanengera Diburu na Desagu okay ona o 6 pack rĩ no thank you so much, Pat, my love. My wonderful Salimika, God bless you so much. Kogori, nitwakena muno tuma tumugeithie na nitwamugeithia. Hekaidi tukihaga mukuli no geta goshiko blessed. Nikanage ni. Nikoka ina akadi ukera kahikeli mwaka uyu. Naona kaka kuhika gaka. Nige gututagaga. Ai. We. Ona kwa 6 pack ye. Nigatwarire uria. Wow, unaona goko we mweterere na rock 30th. Oh yeah. Niruga koroku. By the way, by the program yo ne tight. Mweri 23 turambiriria kuria Nyeri. Ni tamere kuria guothi gukorwo. Joy Green Nyeri. Joy Green mweri 23. Wow. 24 tuhiuke kuria Naikuru. Ndu wetagwo Unique Tavern. 25 tuhiuke kuria Mwea. Jamii executive. Kule kwa jamii kwa Alex wa. Kwa Alex. Right. Andũ naro kumatigĩtwo therere mweri 30. Andũ amũranga harĩa no class ile ya harĩa Riverine. Twakora hau na mũndũ gwĩtwo Jose Gatutura 31st. Iyo nĩ koka tondũ ngakorwo mũciĩ kwaje. Wow. Mwaka ũcio twaroga rĩ. Mweri ĩmwe na tũcemania harĩa governor Sausagana. Mwaka ũcio kũkũgĩti kama update twĩ mũciĩ. Twĩ mũciĩ. No igua rĩu ni mwendete wini wothe wa Samidoh no event flow of events. Uria cikire kabisa. Oguo nitumwendete muno, Ngai witu aro murathima muno ina karebo kama gari tane. Ruto ina wa tu kandidat ya ni tigana hali ni kia tukire moko lini. Tariko wetera muno urama kondo atwarega mathiaga nyimbo na gĩkeno nĩcio ciũrĩte kuo Jesu nĩakumagio hĩndĩ ciothe tũthiĩ ithuothe thĩ njega nĩtwerekere kuo tũtenganja kĩhana waganu tũtikona kũndũ kũu tondũ nĩ kwa Jesu tũgatũ arĩa me kũndũ kũu nĩ amwe othe makenaga muno ngoro imwe no wega tũgĩthiĩ tũgakene ona ithuĩ tũtũre matu-inĩ nginya tene Ngai waheire mwana wake nguo ya gĩathĩ-inĩ gĩa ũthamaki tondũ nĩathurire nĩguo athambie Jakubu akiuga ndũrĩrĩ itonye mũciĩ nĩaturĩirio maru nĩ araika hĩndĩ ĩrĩa hotire hinya wa thĩ akiuga nĩagocwo nĩ arĩa me rungu rwa thĩ na arĩa me iria-inĩ rĩrĩa inene ndũrĩrĩ nĩ igwĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo ihiga rĩna muoyo akĩo nĩ gĩtheru roho nĩwe kĩrĩma
kinene gukira irima cio kirima-ini kiu hena rwimbo rwa Musa ndungata ya Jehova na rwa gaturume makainirwo me hamwe aria makiena bathani ni makagomana harĩ Ngai ciana cia nabii na ciatumwo na ciana cia roho megoce na Mwathani Musa thĩinĩ wao Jesũ mbere magakũnjũrĩrwo hema njerũ ambo igũrũ rĩao nĩ Jehova tondũ agakenera wĩra wa mwana wake na rĩo rumateo gwa caitani. Amen. Arĩa oru nĩo magateo gwao gwa caitani. So we love you so much. Mũgĩe na ũtukũ wa magania tũmwendete mũno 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 mũno. Nĩtũkuona na twacoka kũrĩa bũrũri witũ. Shalom shalom shalom. We love you so much. Bye. Cheers guys. Bye.